mwathie na muthie kuri aciari na wona mwathie ni ngusapoto ni aciari yako mwana ke ngusapoto ni aciari yake no muthenya uria mugucoka angikoro mutituite itua ati undu uria murahitanagia ni mwatiga mutingitiga bwana pewe sifa no ngakena tondu mamu ni ikarite na mundu wake na magakinya hau makinyetie ena miaka mingi kungira no nie ni njue ndi munini kumukira ndi na miaka 20 kindu na ndiri ndainuka gwitu koguo tungihitania tuikaraga thi tukaria tukaiguana tondu mahitia ni maitu mwathani arogoco angikorwo hari na umwe ukuhititie ni njue kuri kiugo sorry na thank you niguo kana tiguo sorry na thank you muthuri ni hinya muno kuga sorry niguo kana tiguo no mutumia ni augaga sorry na ni auga ni thank you no muthuri ndukaneterere angikorwo ndawe kuga sorry hari uria akwiraga sorry naguo no athie one kanyamu kega akurehere acoke akunyite kiande akwira sasa kiande sina ubaya ni venye tu kunaendanga mwathani arogoco mutumia endaga o kwendwo mutumia ungimwonia we muthuri ati ni umwendete ona ukumuhitithie mahitia maigana atia ni ariganirwo riu uyu mutikeere akiriete ati ni kuhitirio atahitagirio kana anaga kuhitirio no ni kuonio wendo mwathani arogoco na wendo wao ukoragwo uri chini ya manji wendo wao ukoragwo uri chini ya manji no uhuro na urarenja muthenya uyu ungi akwira pole ndiramenyaga uria ndireka nake mutumia tondu ni onio kwendo agatura na kihiko gigatura mwathani arogoco iyo ni thiri imwe ndamuhe ya muturire na tutigothie muno reke tumuhe kiheo kiria tukumureheire muthenya wa umuthi